Wa Maria Toria aroikaine ni andu ingi aratungata gitina ria kiria mbere bungeini ya kaunti ya Nyandarua gikuo giake gigitigithenya inene kuri family na andu aria aratungataga Murwanyina augete MCA wa Ruriye ahotiro ni ndwari yake ari mucie gwake rucini rwa muthenya wa Jumatatu. The brother ya MCA wa Ruriye ward na ni arikirie kuhuruka rucini rwa umuthi mathaa matha emwe na nuthu na ni arakoretwo agithinio ni mwiri ni arakoretwo agithumburwo ni cancer na ni aturitwo na ni arakoretwo acokete thiini wa gikaro giake mucie na nokuo gucokire etirwo o mucie. Aikari maracakaya ni kuro ni mutongoria marendete makiuga arari na kioneki kinene kia ukuria wa matura na arakoretwo e umwe witu wa gututeithiriria mwena wa project nire ndirari ciamani wa itura riu na ni na riu no ni ciamani wario na arari mumemba witu na mwena wigie gwaka development ni aratuteithiriria muno tondu turahotete gukorwo tugurite mugunda tugaka na gatugurithiria indo cia kuu thiini kindu ta iti hama icio na atuthithiria uguo rithio ni tukuona andu a kiriko ni twarirwo ni umwe witu uratuteithagia muno ni ikoretwo twi hakuhi muno nake na maundu make mothe mari akoragwo namo ni tani ndimakuaga tondu riria aumagarite kana riria atarikuo ni nianekagiria maundu mothe nigetha ndwarithie na mbere na nima ni muonete kubauru witu Ruriye ward na nguhope maundu mau mothe no meguthi wega aruna ake o hamwe na arugamiri a thirikari ya kaunti ya Nyandarua onao ni manyitanire gucakaya gutigwo ni umwe wao urahuranagira wagiriru na uthii wa na mbere kuri andu a Ruriye ngwiciria ni iguthaine ni muno twaguthu muno tondu mweshimua na ngwiciria ndu ucio wein record ithu kuri abunge mweshimua noka maundu maria aragia no ma Ruriye huko na kuo wodi kule gwito wodi ne maundu mari ekaga no maundu ma guteithia andu maundu ma mai maundu ma farafara buru wa Maria kana mweshimu wa buru wa Maria ugo nigo tumuwe bunge ni muthuri urekindirite kite na ni muthuri urehete gitio tondu ndarari na bara na mundu ona umwe thiini wa bunge we arokaga bunge agatetera andu a Ruriye agacoka akauma bunge agathi kumarutira wira na njira iria yagiriire ndu watukora na ndeto nditu muno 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 na tabunge ya Nyandarua na tondu wandu wa Nyandarua no twende kuruta rambirambi citu kuri mami wao Maria kuri nyina wa Maria na ciana ciake na aria maciaranirwo nao ni ari na interest muno yogima wa mwiri hari dispensary itagwo Matura na daranginyithagia thi aratindakijuria ndagitari thibitari ukahingura ri nginyagia gukua gwake wa Maria arari muikariri giti wa kamiti ukinyaniria na uthondeki wa mawatho bungeini ya kaunti iyo mumemba wa kamiti ya migunda na githomo gatagati kaingi riu mwiri wa mujumbi uyu ni uthamirio mocarini ya Umash Naikuru guku mibango ya mathiko ikiambiriria ngiribote ra Inooro TV kuma tauni ya Olkalau kaunti ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi.